Kĩheo kĩrĩa Ngũgĩ arĩ nakĩo gĩatambũrirwo arĩ na mĩaka ĩtatũ, ona gũtuĩka nyina mũmũciari eciragia no ithako rĩa ciana, no o ũrĩa arakũra noguo kĩheo gĩake kĩreyumĩria. Nĩ ndakinyire handũ ngĩona mwana ũcio ena kaũndũ tofauti na ciana iria ingĩ, na nĩkĩo ndamũheire chance rĩngĩ nĩ tũkaga haha ũguo gwĩ Sunday rĩrĩa atarĩ na ũndũ areka agoka ageka tũmacoeci. Ngũgĩ ambĩrĩirie na kwĩrorera thenema cia mathako ma kwĩnyogonda, akĩambĩrĩria gũkobia ũrĩa mareka, no agĩtuĩka wa gũkobio nĩ ciana ingĩ cia itũra rĩake. Naangalia watoto wenye wako kwa TV, naangalia kwa movies ama vipindi, nikaeka miguu kwa kichwa, nikaenda nikaekelea hivyo kwa masikio, nikaenda mpaka nikaweza nikaanza kufanya hizo zingine za kuanguka najishikilia. Kĩheo gĩkĩ kĩa Ngũgĩ gĩtikoretwo gĩkĩũrĩra thĩ amu nĩetagwo mĩcemanio-inĩ na gũcanjamũra mũingĩ ona gũtuĩka no mende kũgĩa na nyũmba na arutani mangĩhota gũkũria kĩheo gĩake na gũgĩtheremia. Nĩ arathoma mathomo make ma kawaida na nĩ arabundithio acrobatic wake. Napenda nipate mwalimu mwenye anaweza akanifunza niweze hizo vitu kunini niweze mingi kuliko hizo. Gũcenjio kwa mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ nĩ gũgũteithia harĩ gũtambũra iheo na taranda cia mwanya cia arutwo na gũcenjia muonere wa maũndũ kũrĩ aciari, arutani ona arutwo. Haki hizi haki gani nizitaje uzijue. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.